Reure. Muthuri Jairo Karugori. Ni arauga he andu maragithio thayo ni gukorwo we muoyo. Ate gukorwo we muoyo. Gukorwo muoyo ni ugite ni kuragithia andu itura thayo. Kahe mu ndakoragwo ikariire atarekagia. Ni arauga he andu marenda kumutwara Isaka Ibote. Anataka kusafirisha yeye. Yes. And lamentations. Siate muoyo wake weke. We hateka-ini. Yes. Ekete atiriri. Karugo. Icio ni akinyete miaka ere yariri. Itari yakwirwo tiga kina. Ko ni endie miaka ya gukanio. Na ni areketie kurera. Yes. Riu ni akihindaga his dear bottle. Yes. Ono my dear bottle. Yes. Na miaka yake yothe ri. Gaikia aneirwo kwa mastermind ya ritaya Kwa mastermind wa thigara. Yes. Wacambiki. Aritaya hari amwe na indo iria neirwo ri. Ni aneirwo gaikia kara getagwo Phonex. Yes. Gaikia ka Phonex aria makoi gateneri. Tiko Black Mamba. Acha. Yes. Phonex he ni longevity. Phonex ni VXL. TTZG. Na TTX. Acha. Neka kadu. Leo ni akwa mimenyereire ta iria reke. Riko. Na ni athia gukunda nayo. Na ni andu aria athuri aria gicagi makona na baithikiri mondo igire miena na miena cia retha. An old time. It's an old time. Leo haha arauga mutoro wake we ugwati-ini ri. Ni aragithiete gukunda. O kawaida. Yes. Na bigi yake. Yes. Kurakiura. When you atambulikanite ndenda gutiga ikia gake. But if the weather becomes extreme, ni amira aragiriria duka-ini hau. Hawa viji. Atigagira osimani. Ti all weather. Acha ti all weather. Ti all terrain. When he gets to extreme yes conditions and his situation of inebriation ni thimaga ni akahurukagia. Yes. Leo iyo ri yarae kundete na arauga weri tona afiji ni ona atamuteithagia muno ne kumuhithia gaikia ri kuinuka nako ikue. Yes. Ningiona ni uwi mucii. Yes. Leo ri areva muno ri ndagatwarithagia ne ugatindika. Yes. Na haria kundaga ri nake atiagite kilomita icho 4 uguo kuma gwake kumira buroti ko ni kilomita 4 na kiuma buroti guthi gwake ni kuharuruka to ni akuiririe ruwi ni ekuringa ki ruwi ekianda riu atindikite gaikia yake hau na thi yake akirumaga his historical enemies ri both real and imaginary. Yes. Whenever you get high, you remember your imaginary and real enemies. And the people who stopped you from buying a vehicle. Waliokuzimia nyota. Ngire mutongu guku ni njui marua makwa ma college mahithirio ni kiogora. Ondu ari chipo. Ali chipo marua moka gwake. Na makinyima thimu ria ndari njoiwo borithi. Muhukia wacio neki. Ndio. Mucio ni ta murume. Nekio mugunda wao meraga uruthiru. Reure. By trick of luck ri. Karugori. Aura thutha rona kwi mutoka ya wiki. Ukite. Yes. Na aramenya customer ri. Mundu wina gaikia rugongori. Ngari ikorwo yo thutha waku ri. If there are people of a good heart, athia akahora akumurikeire. No itangara akahurire. Na mararuka wega murekeirwo. Auga andu ni taya. Na me hakiri. Oko ojeraria kiruru giakwa. Hari
kore masakaya make mari na meditation ri aitwa kwaruruka ruwi he ngurai nigetha ukore ndaraca mundu uyu mumurekeire ri arambara mugutha buru one wega one wega akioya kona nigetha athie ndaraca-ini ri aramuhoreria Karugwe thiku ya gatatu atari arehotora murengeti aramuhoreirie matawa egithioro-ini. Yes, umenya ni murevi ithikiri iguru riu arahanie mbe ya uthu na kihato araturura akaona malundulundu au athi yenda iwire ndahe nginya njegeke ngirora no cio ri arakirie matawa gacumbiri gakari mathiite ni anjika atia ni anjikia ruwi ni anjuraga mundu ucio akinyirwo ni ndumiri ati ndigukua wata muini wa rwimbo mwiki nayo ucio kaithikiri yakwa ni arutirwo ruwi arauga niĩ ndiĩ ndona nduma ta ĩyo kuma norio akũrathire atĩa Karugu ũragũire rũĩ ũgĩka atĩa ndirarĩ ngwe nĩ gũbangĩrwo ndĩraneanirwo ndĩronire mũcamaria kumbe nĩ mũnyumagaria kaburi-inĩ niĩ ndĩreciria nĩ ndaraca igũrũ ndĩramba ndĩragĩa sekondi ta 10 cia rĩera itheri ndĩragĩcagania magũrũ njerere baithikirie thiĩ nyoika gatũrũme gothingu nĩgo karabacĩrĩire tondũ maĩ maranginyiria njegeki na riĩko ndĩ mũraihu nĩ down to earth na andũ a itũũra gũkũ nĩ mendaga nyumagare tondũ na ndauga mbu we ndĩrakĩna kĩhoe to gwĩciria nĩ gũitagwo mbarabu ũtukũ rũĩ ũtukũ rũĩ nĩ rũgũkagĩrwo matũ arabũkire kuma ndaraca igũrũ ndĩregwatĩire mareru onako nĩ hĩndĩ ya mbura nene angĩrathire na rũĩ na nĩ ndĩrenda mũheae mũgumo gĩtĩo kĩaguo mĩri ĩno ĩthiĩte rũĩ mũtĩ ũcio wa mwene nyaga nĩguo ndĩregwatĩire ndĩrakĩmenya Ngai arĩ ona niĩ akĩruo ndigũkua ndĩna mũrimũ wa ndithi ya pneumonia mũrimũ wa ndithi ũcio ũrarĩ ũndũ mũbange gwĩciria nĩ mũndũ ũranyonire ngiuma harĩa ha wamenja haha tũhurũkaga aramenyere kũndũ aranginya ũkũ o rũĩ tondũ arahoreirie ndaraca-inĩ thiĩ na rũĩ njagwo biũ ndutwo gĩcungi-inĩ kana thiĩ na collector tondũ maĩ maya nĩ magĩtahagwo magatwarwo Nyairobi auga somebody is after his life. Yes. Rĩu anake nĩ marakĩhotire kũingĩra rũĩ na marahota gũsalvage kĩ gaikia anake a nduthi nĩ makĩnyitanĩte magathiĩ kũmuona na makamũgũrĩra itawa rĩrĩ canja rĩohagĩrĩrwo baithikiri Getatũ iria Dynamo. Dynamo nĩ tekinoronjĩ ĩyo nĩ yathirire. Dynamo
Waithikirio nä okana tawa wa Dynamo cia nduthi ndamwĩra mcaĩ ndũkaneoke mũndũ wa thĩ no tukå gaturasti matawa maku tu nĩguo ciana cia niĩ ũgũkũiyũire oragani marenda gathikwo Juma mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ araregana niĩ mũhumbanĩriri watereire mũgumo mũthakaria wa mĩtĩ ya gĩthaka rĩ na ritho rĩake rĩtirĩ kĩ Nyereri. There are a lot of biblical terms. As I already said, I'm kidding. Nĩaronete wa gũthiĩ nĩetĩkia rũĩ-inĩ rũheaga ũtukũ ndareigua ũhehu ta ũcio aranjokirie rũĩ na ndiathiĩte maithinga ndathiĩte rũĩ 58 aranjokirio Arugo is not a happy man. Awete atawachia watu kitusi. Nake ngoro ari banyitĩire andũ nĩ akĩmarekerie. Mũtumia aramwĩra atĩ njohi ĩno ngwĩra nĩ ĩrĩkũraga mwabangĩte na andũ acio kũndumumia nawe. Wendaga ũngae kĩ mũgũnda wa boyo. Mothe mugatheko auma Maua Maua kulikuwa na mafuriko ya watu. Maua nao wametokelezea hey. Kuhusia mobilization itina rĩo kũu nĩ gũthiĩ nĩ kũrabangirwo Maua nana nyuki rĩ andũ arĩa mareka mobilization rĩ nĩ marahũthĩrire mbia ciothe yes wega piũ I think thaa ici kũndũ gwĩtagwo rĩ let me check auma Maua athiĩ kũndũ gwĩtagwo wana wa ngondi ona uma haya hetagwo Imenti South kũrĩa Nkwene power substation yes is Imenti South Imenti South ni ona nĩ mĩena ya Ngũbũ yes nĩ kũ Imenti South nĩguo so ndĩreciria kĩrĩ maeneo macio Maua si unaona picha ya Maua wameroria we ndo yena meroria huku umuthi Maua mauga mĩraenda kũhohe hohe nĩguo nona no wega chaba ke mũthamaki acemania na andũ ake ariũnge bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũrawatha yani na nĩ uma kũrĩa gwĩtagwo nĩ Athwana Igania West Meru County yes Masana Gembe Maua is now those areas Maua is Gembe I think Gembe Central South it is Gembe South yes absolutely yani wacha atembee baba na leo sinjaona kama wamempatia mina nafikiria walimpea sini ya maji nafikiria ile wakati ingine alitafuna hai kumpeleka vizuri unajua hatumiangi vitu mingi ti mũhũthĩri wa indo nyingĩ hatumiangi vilevyo marĩ ho mbere yake ndiona mũico tũraciaragwo Iza T. Totler na ndagĩtarĩ wake etagwo atĩa the white guy Stevenson he was called what I don't remember anarega kwandĩka ibuku while ago yes nĩaugire nĩ mahĩndaga mĩthabibũ ya kuma Isiraeli na Moi na twĩragwo ndagũthaga no nĩtũrakĩirio ũyũ wĩ haha rĩ ona okorwo nĩ kanyamũ gatarĩ karũrũ rĩ angĩona mũndũ ũrĩ mũkimagĩra mũcema wega rĩ bora kileo agũthahia igĩrĩ nĩ cihotaga gwĩtiria the Don rĩ na matikĩrigĩtwo yes nĩ akimi makinyanĩirie ikĩro aicũng'wa na akĩonjũrĩ mangĩikara thĩ mamwethere mũgĩe marĩ
At least heighti. Igiri. Maundu ma kuthi na andu matienda ningi uko wigana kwa igana. Ona rekia wira hwaini. Hare magithia ku Nairu. Ni. Nigetha ona story igacika. Yes. Na mwanjia riu gwika mugakirora muthe gwatinda atia. Nikumuonia tuthire wega. Nikumuonire ground itari sawa. Yes. Andu makahinguka. Akire guo. Ningi ona yuko wendo nduhinda kinduri. Ni ukinya handu andu mahinda makunogia. Gai waruria maua ma Ngai ma. Warai. Leo gora guthage oguo. Gothaga eni. Aura. It is okay ko thaka mwene undu wa kaundu karia gavana ugaga kandai. O kamuoguo katwiri. Ona zonko ndewe tene afatha kindu gia kugagatagia mara. Oru no gukiria. Ningi ugitikire mukanini oguo ri. Ni otha gucokeria andu na umaigiriki no camba. No kameta kiugo ite na Jesu. Yes. Utekumaka. Ona makora ndu waku akuoke. Ndoro. Majoro. Ara kwa ndo yeri ndange gotha. Agitikira no aguthe. Tira. Agitikira. Tira ithi. Acudi nio maringaga. Makuruma na makamutigo. O hau. Nĩ ahutagia kanyamũ kanini. No ameona ona mai wake Kibaki ni ahindana ni augaga. Na augaga atiriri. Do not get carried away in too much drinking. And I'm not saying this because I don't drink. I drink. No jigua mwai wa Kibaki ugia mukorire matha mavici ukundite. Ni mukuhitania. Huyo ni binadamu ya mavia kuka. Bure. Huna maana wewe. Mundu ucio akiri murevi. Sasa wewe ushakuja hapo umekula pombe. Ndio wale mwetekelea kukula pombe. Ushakula pombe hiyo. Hapana. Ona hali odhaya ali hata watia. Ha. There is a very popular pub in Odhaya. The Silent. Oh, Silent Lodge. Yeah. He used to be a member there. Who are a member? Yes. Nia Odhaga iri tatu. Na muno Odhaya na akirima. Ya mlima. Yes. There's a white cup here. Usiweke baridi. Yes. Pata ni muvango. Yes. Ureketie wira. Yes. Ona kajo mori. Dhiki kidogo ri. Kahoreria meciria. Yeni. Ukagatia mara. To ningi muikarite gicigi-ini na muthamaki mukinyihia hwai. Yes. Na cai ri. Yes. He point citangiuma. He point citangiuma. Ona ni andu kamarekeria dhiki kidogo makahinguka. Munene turathiĩte wega mũno munene. Munene mauona zona makiumĩra ũguo he mũndũ ũrathũgũithirie na andũ acio iga hakuhĩ nĩo makũũraga. Ona Munyoro ndaturumaga. Onake ndamĩhutagia. No ngwĩciria rĩrĩa twendagia Betie sawa rĩ. Muthenya ũcio augire nĩ ya mwana. Ngwĩciria rĩrĩa twendagia Betie sawa rĩ. Ngwĩciria muthenya ũcio nĩ aikarire kaũndũ keho. Na hĩndĩ arĩ haka nifo mena tawatia mheshimiwa wa kũrĩa Njeri. Wa Kĩrĩnyaga. Yes. Gaceri. Gaceri. Ciona hĩndĩ ĩyo no aikarĩte wega. Once in a while nĩ sawa. Ona andũ eni rĩ maikaranga ũguo makamwethera kanyamũ rĩu kahihe wega. To kwerũkwo cai.
Na shuru. Na dhufu. Ni karogia chai is too sober. Yes. I got a barber in my where I now go give you. Gamaki Mokia. Oh, yeah. Hello, Asali, me out to Baba. Oh, go happy. Ona Biblia iniri. Yes. Gutuika thikiria njega muno yakoro kwa muthamaki. Ikwa muthamaki. Niguo gwakoro mithabibu iria mihihe. Area fine. Area fine, thank you. Yes. Nĩ mũthabibu ũrahe ũguo kaigua mũtararĩ kocho na mũchingo rĩ. Nginya ngato igakwĩra nyamũ nĩyo. Nyamũ ĩ wima. Ti ũkĩrie ningĩ ta rĩu ta mũmbunge ũrĩa wa Molo hĩndĩ ĩrĩa. Ũhĩtũkaga na rũgiri. Noguo cia hau nĩ advisor ciake mamũgũithirie. Tondũ nĩ mũkĩrora state ya mũnene mũkamwĩra tũtige ũtinde tũgĩka atĩa. Tũtire kũu nĩ tũtige. Akĩwareka tũthiĩ nĩkĩ. Tũgũthiĩ kwa karĩa igana. Tũgũthiĩ na makũhingũra twambate rũgiri. Rĩu mbeca nĩ mũthuri. Aca mũthuri. Rauga tũrathiĩ kuo. Aca mũthuri. Nĩ mũthuri kana nĩyo? Hana, ndũrathiĩ kũndũ ũikara hau nginya cuke. We nawe nĩ ũhĩtagia mũnene. Ndetĩcagĩrwo nĩ andũ ndahotire. Rĩu nĩ ũgũtũbuta no hau ndũrathiĩ gwĩka atĩa? Gũtũcambia. Otie mũno ta hĩndaga. Here and there, but the behavioral characteristics. Yes. No kũrĩ rĩu marakĩhĩnda magakĩria. Ndati wega. Tondũ ĩragwo nayo yanakĩra rĩ. Ona nĩ ĩrĩ mĩkana. Ona manufacturer nĩ andĩkaga. Yes. Excessive use. Yes. Na ningĩ rĩu wĩ mũnene mũno rĩ. Wamba ũkeheria haha operate machinery. Tondũ nĩ ũkĩandĩkanĩte. Wĩna ndungata. Yes. Ya gũgũtungata. Do not operate machinery. Do not drive or operate machinery. How when you have it, okay, Hera? How do it? You will be driven. Yes. If you have to. Yes. Machinery rĩrĩa ũngĩ operate no agathimũ. Akĩrĩ guo. Na handras no monene wa keria. Yes. Makwehererie thimũ. No ndoya ndĩreke ikare ũguo. Tondũ ningĩ agĩkorwo ti nyamũ moya-inĩ rĩ. No araihia salala. Salalalala. Salalalala. Ona yaraiha nĩ sawa nĩ agũcanjamũra kĩrĩndĩ kidogo. But you have to give it up to Doyen. Oga kwanyu akũmenya na ũkũmũkĩra inyuĩ. Matũra na natharĩ ciothe na tũrenji. Yes. Yeah. Kila mtu na stailo zake na starehe zake. Yeah. Dunia inashikana kukupeana. Yes. Mani yetagwo Jemuri. Nekire kĩhiko-inĩ no mũmirini yori. Ikara harĩa hetagwo kamũtĩ-inĩ. Kamũtĩ-inĩ nĩkũ? Wauma kĩrĩarĩ. Hunters rĩ. Hĩtũka Santon. Tanakinya Manji Macuri nĩgetha ũkinye Mwĩkiri. He stage yetagwo kamũtĩ-inĩ. Oh, stage ya kamũtĩ-inĩ. Yes. Na kamũtĩ-inĩ nĩ tũingĩ. Nginya icagi-inĩ. Rĩu maikara handũ harĩkũ? Maikara kamũtĩ-inĩ. Mena wife thĩ. Na majunior make. Yes. Andũ areneanire na guoko gwake kwa ndereba. Areneanire mwena wa ndereba. Arameneanire na mwena wa ndereba. Wacha tuseme aliband. Nĩkĩ arekire? Demo aliband serious. Karanyuire arakĩria. You see, ona ti mũnyui mũno. He's just he's a progressive young man in his late 30s. Yes. Yaraki upgrade kĩndũ gĩtagwo TV.
TV ya gwake muciĩ. Yes. Nĩ technology ĩrĩa ĩraria nĩ Android. Yes. Ukiri the OLED raithi. Iyo goro muthuri. OLED TV rĩ wĩ nginya mita 2. Icio cigoro. Icio ciendaga mũndũ agekĩra kũndũ ũtarathama. Gwaku. Na kũndũ kwĩna gũtarĩ na wengenyo wa gũthakia indo. Yes. Na kũndũ ningĩ kwĩna wariĩ ti wĩkĩre TV igana rũthingo rwaku. Rĩu nĩ araki upgrade ire areigĩrĩra mũ Samsung wa Android. Na no wega. Yes. Android wega wayo rĩ you can actually almost operate it like you do your Android phone. Nĩ ũkũ download nginya apps ya Android. Yes. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩramũ excite mũno rĩ there's a feature called Smart Share. Smart Share. Yes. Smart Share ũkĩgucia thimũ ya Android rĩ othie kĩmwena gĩkĩ ũguo app-inĩ igũrũ rĩ ĩkoragwo ĩ hau. Na wĩna TV ĩna Smart Share feature rĩ nĩ ũhotaga thimũ ĩno yaku gĩtagwo mirroring. Yes. Ĩgakorwo rĩu screen ya TV in a wireless technology ĩrona thimũ yaku. Yes. Ũguo no waparetire thimũ ũkĩhũthĩra TV. That is if you don't have Wi-Fi, rather go mirror your phone on TV, especially to go near the kare da oneri muone muri iganona ugakamira harĩa TV through through a smartphone and a smart TV. Yes. He has been very excited about it. Na ageni ni aramenderia guara kaundu kau muno. Kaundu kau nĩ gakenagia mũndũ. Tatiga wone. Ici nĩ tũnyitithanagia. Nĩ arikana haha twarĩko. Nĩ ũreona. Haiya ĩkatwanene hatia. Tondũ TV nayo ĩkĩrĩ o nene. Ĩkatũrĩ kameme TV akĩraca nĩ thimũ-inĩ. Gũkũ akĩrĩ kwa Wanjairũ. Tekinoronjĩ rĩ getakinyire gũkũ akĩrĩ mũciĩ ndĩrona nguno. Iyo nĩ nguno itũ. Yes. Bicio nĩ ya mĩtheria. Rĩu nĩ enderia andũ guoya mũno. Yakĩnagenia rũgongo. Oguo in his braggish nature. Akĩonania how he is moving with technology. And how he's tech savvy. Yeah, he's tech savvy. That's the word. Akiuga atĩrĩ. Nĩakũgegia andũ kidogo. Yes. Arakiuga mekĩrire. Arekĩra. Mama haya. Kai TV nĩ ciokire. Ĩyo wamĩta andũ ĩ. Ĩno ĩtagwo Android. Atĩ wa andũ? Android. Andũrũ. Ti andũ. Nieta iwe ya andũrũ ĩ. Yakĩriwo kaitha wa andũrũ akĩire kambuni yake. Rĩu rĩ arakĩmera atĩrĩ kende mwĩkĩrĩre kanyamũ mũkĩona kĩu ndĩmuonie ga video karĩa twarĩ birthday kwa waĩrĩ. Yes. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ haha aramonia rĩ mathikĩrĩ family ng'ima haroka kĩndũ gĩtagwo ga pop up. Pop-up rĩ nĩ ũrona thimũ ici cia kĩrĩu rĩ ka message goka rĩ nĩ kũrehagĩra scroll haha igũrũ ka notification harĩa igũrũ. Nĩ wona ũrĩa TV ĩkuonagia haha thĩ mohoro marĩa makorwo mathomo in scrolls. Nĩ kũrehagĩra message iyo harĩa igũrũ brief na ĩkamĩthoma yo. Ta gĩceceni gĩa TV. Yes. Hazo malije mwali band. Akĩmonia maruga rugĩte makĩhũra ndarama rĩ ka pop up karoka ka message. Yani Jemoli nizalisha mtoto nafikiria ngana kulanga nyasi kaa ng'ombe. And you see when it gets there ageni momo maikarange nĩ magĩaga mĩhang'o. Auga nĩ tuma tũgere kayore kwa Wanjemima. Please nĩ mũgũtwĩtĩkĩria. Yes. Nake mwene mũciĩ tondũ nĩ aramenya ngori ĩrĩa yamba ya kunũka rĩ nĩ ekũmũthaitha mũno mũinga. Ũhoro ũcio ndigestwo ũgĩcabwo okorwo nĩ muruga. Nĩ muruganie. And you know
Ĩrĩa ũtũmĩirwo kanya mũkoru thimũ-inĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo geragia gũthiĩ back. Karega hingũra yothe. Angĩgeria gũthiĩ back rĩ, aramĩhingũra yothe ĩ. Aronio agakorwo tũmĩrwo nginya mbica ya mwana. Ciumio anavanga makaratasi vile unatakanga. Tata arĩa matakoragwo rũciũ rĩ. Niwe mutheri. James ucio nĩ ũrĩkũ tondũ ndũrĩ watuonio ũcio? Niwe mutheri biũ. Hĩndĩ ĩyo mũtumia rĩ aivĩte ta kĩrĩma arakana wa papu. She is burning with a pop sound like a button burner, like hydrogen. Ageni rĩ gwĩciria nĩ ũndũ wa itu gũthoma rĩera ũrĩa rĩikaire na ti rĩera rĩa mwathani. Mũtwĩtĩkiria tũgwĩciria tũtanacoka rũgongo rĩ twĩtũkĩre kawere kwa Jemima na tuone kana tũgũtigia o ndagĩka nyinyi cia kuona Ereda Maroko. Tondũ David nĩ agĩtũrehire na cienta yake ũmũthĩ. Na tuge twakenio nĩ TV ĩyo. We Jemu araumagariria ageni last Thursday. No aramaruta nja. Ndarĩ aramaumia marigũ-inĩ. Matikorĩre marigũ-inĩ. No aramanyitĩra kĩ? Ngui. Ũgeni ũcio nĩ wagĩtũra. Nĩkũragĩtuĩke rũgongo-ĩ. Mena ithe mũkũrũ rĩ nĩ mararĩra mamenya ũrĩa cira ũcio ũrĩa cira ũcio ũkwambĩkwo. Ithe mũkũrũ akamwĩra atĩrĩrĩ no anga makĩhũtie. Aca reke mambe meruge. Ũgũikaranga o gũkũ. Ndĩna nyũkwa mwaka wa 100 ĩna. Reke eruge. To rĩu thaa ici twathiĩ kũu no tũkũ kĩ theri. Ũhoro waragĩrĩrio ũikarangĩte ũndũ wararĩrĩrio rĩ nĩ ũhorohaga. No nawe rũciũ rũngĩ rĩ maũndũ maya manyu ma mĩtandao na mathimũ rĩ na mathimũ maya manyu iko rĩ utigane naki. Jemu Jemu no aranyitĩra ageni ngui. No aramaumia nja matikahũrĩrwo hau kuma kana gakiumia gĩthiru. Aroria mtoto ni ng'ombe anakulaga nyasi. Wewe au Jemu araigua ũhoro wa smart view na Android. Aigua tangĩendia TV ĩyo acokoroka. Nĩ ma TV ma andũ ndĩrathiĩ kwĩigĩrĩra. Kaba ingĩratigirwo na brafi ĩrĩa twarĩ nayo tarĩ tũkũ nyingĩ. Tĩndĩ kwa upgrade. Kwa upgrade kwĩyanĩka. Wandĩkĩrwo message nĩ mũka. Kaa tu huko endelea kupatia mtoi manyasi. Akishiba ukuje. Nĩ atuagĩre ng'ombe rũgongo. Kwambe kũhorere. Kaa tu huko. We Alibant. Aya alibant kuru. Sema kubant. We Zake top shorter.